Muthenya uria tucerire Cucu Hannah Wangũ atwite niguo muthenya wake wa gucera thibitari-ini wa Wangũ uria uri itena inini kuma gwake mucii uria ambiriirie miaka-ini ya 70 na ngumo ya wira mwega uria arutaga no irathamaka. Akinya thibitari-ini uyu ona arwaru aria arakora no marakena kumuona tondu ona angikorwo matiatungatirwo niwe nimaiguite mundu wanaherwo mwana moko-ini ma Wangũ. Wangũ uria uthomeire wira wa utungati wa arwaru athamire guku wodi-ini ya biashara Naikuru na akiambiriria thibitari wa gutungatira atumia aritu na ngumo ya thibitari uyu aratwira yatwikanagia ng'ongo na ng'ongo na guti kundu kwa thibitari ya private igi no ya Wangũ andu magiukaga muno na kwari mariri ma ngorofa nimo ndaheagwo ni athungu na hindi riu ukia mwana wasiri baodi wagia mwana ukagitanda giathi wakore guka mundu ungi agia mwana agaciithe uka ikia keri na ni kwari kanyumba daiyete gacuri wakore mutumia thibitari ri ndukoikana kana na ndoro tukwa ndoro nyingi muno. Aheanaga motungata makiria ma mbeca iria arihagia tondu wendi wake wari kuona mutumia akiheo mwana na ikiro iria ciagiriire ona thengia wa gukorwo miaka ya tene motungata ma ugima wa mwiri matiarungaritio thate ndurio natwari nake kungu nakota na mbeca ri inuka ono karehe wagari thie na uru nawe utiona moda igataga na uti mutariaga na gwithamba na uti mundu genyukie na nguo iria okiendayo ndathiaga na Ivacha na injinia haria ahindi mariku magora nguo Nairobi kwa makandehere ngaiga haria mutimio kana nguo na nimoka kwa machuka na migitiri uti genyuka na mwigiti kachuka namukade muhe nguo na mundu ari yakiri akunda tikiri ati thibitari gwate ni ngima mukuria wako kwenda marigo hari mundu akunura marigo ngandeka atimia kuruga okay mundu mundu akwenda na mundu ma thibitari ena birth certificate ma thibitari maziaga ugu mugakiriniki makama kwa birth certificate na die nduru ndametagia. Thutha wake kuhuruka wira aheanire thibitari uyu kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru na wendi wake wari arameona makiria na ihote kwamukira na gutungatira atumia aingi. Ni arajeithirie haha ri kuri okuri maregete guthi kuria nyaingi muno tondu ajeithi haha na igedi na nguo di na gloves riu ni nyimbe wira wakwa ndakora mutumia uku ni kugigatia maregeire haha ona die no mai mari haha no zacia ngekera mfrezi-ini ngethamba na utie gloves ngaciarithia ngagona ya macera muchi matikuaga. Ni andu aingi mari igweta magereire moko-ini make na aratariria ni uhuthu andu aingi aria metagwo Wangũ icigirira-ini cia thibitari uyu metanitio nake kumana na utungata uria mamukirire. Cucu Wangũ ri no ndaga kuririkano to mundu ucio ciru kwa Wangũ ri kidakira cucu twake ni ndaciru kwa Wangũ tiningi mera tondu ni wenda wa hatama maika kundu kuriku. Wangũ arauga he bata mundu o wothe uri na uhoti wa kuhura uria ungi njeki agekagwo angikorwo ni arenda gutiga ngumo ya wega aneka haria ahitukire. Wenda andu ri kirasi mugeza wina kio ngiheana ino kaunti government ri merigo uguo moiga uguo Wangũ oiga mungigeka agenesi ni kirumi ona muoyo guti mundu mono moigatagwo. Ona itura riri ritanitio na Cucu Wangũ riu riria gatuka gukira hari mwena mugundu uria wani duka-ini ici wani plot ri akiuga atiriri mutimia wake akorwo thibitari ndigutwa hati gutwa Wangũ ri guti mundu no mwo gwaka duka ho riu aya othe mokire plot-ini ri no Wangũ kinya barabara ino ri ito Wangũ. Na tiga kurumbuia arwaru no ari muhari-ini wa mbere guthomithia andu njira cia urimi wa kiguni mutugo aingi matari naguo miaka-ini ya tene. Kamugota gaka ri kari gakwa kuonia andu kurima makahanda karati makahanda mboga andu gumoka kwirorera guku na utiuta inuka na mboga na karati. Thibitari wa Wangũ githii na mbere kuheana motungata ngoro ya Wangũ ni iganirite tondu muti uria ahandire miaka mingi mihituku no urahe andu kiruru nginyagia umuthi. Tabarira-ini ya ituge tugikungwira Cucu Hannah Wangũ njitagwo Gathoni Wanjihia.